Faruthi TV, wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Nĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya, kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah, nĩyo Konza International Techno City. Maliland Realtors Limited aya nĩyo marakũrehera Eden Estate Konza, ĩrĩa hutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash ũrĩhe na mĩeri 3, nayo installment nĩ 2.1 million ũrĩhe na mĩeri 6. Deposit nĩ ciringi 300,000. Ũkawigithie tũthondeke mbeca nyingĩ hamwe. Nacio title ciĩ metha igũrũ. Aria na Faruthi kũgerera 0798 008 008 kana Mr. Maina kũgerera 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, title no nginya. Mũrori wa Faruthi wa Thayo TV ndakũnyita ũgeni mahinda-inĩ maya rũcinĩ rũrũ, mĩaraho, hwaĩ-inĩ, ũtukũ, kũringana na harĩa hothe ũranjĩndorera ũrĩ wĩ Kenya na kũrĩa nja wa bũrũri. Nĩnjũĩ mathaa matitwaranaga na nĩkĩo waigua ndagweta nginya ũtukũ, tondũ ndiũ harĩa ũrĩ mĩonera video ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ ya kĩguni thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ĩrĩa ĩraria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na mogwati marĩa matũng'etheire na matũkũrĩire maitho ũrĩa tũngĩhota kwĩthema na kwĩyamũrania na marakara ma Ngai, na ona tũkĩraga Ngai etĩkĩre gũthaithĩka. Ningĩ he maũndũ tũbataire gwĩka, to kũmwĩra etĩkĩre gũthaithĩka, no ĩndĩ twathiĩ mwena ũyũ ũngĩ tũtireka kũringana na wendi wake, twĩthahĩtie, tukoima nja-inĩ ciake, tukaria maũndũ matũhũhũ na maũndũ marĩa tũreciria nĩ mwarenda twarie, na koguo tũgathiĩ ũguo tukagarara uge wake nake akarakara. Mang'ũrĩ na marakara make tũngĩhota kũmethema atĩ gatagatĩ ka maũndũ maingĩ marĩa tũkorwo tũgĩcira rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mahinda-inĩ maya na Apostle Jane. Na ĩndĩ mbere ndaya ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Express Terrazzo Center. Acio wĩra wao mũnene nĩ gũkwenderia kĩndũ gĩtagwo Terrazzo, makwendagĩria material cia Terrazzo. Koguo mwaki wothe, mũndũ wothe ũraka nyũmba ya gũkomborithia, apartment, flat, nyũmba ya gũikara, mũkawa, kanitha, kĩganda, indo icio ciothe nĩ ibataraga kĩndũ gĩgwĩtwo Terrazzo. Na tũrĩngĩ no ũkorwo ta mĩũĩ na nĩ ũraka na hihi wanekĩrĩrwo gwaku, ngwĩciria nĩ wega kũmarĩria na namba yao ya thimũ ĩrĩa nĩyo 0798 333 000, 0798 333 000. Magũtũmĩre mbica cia kĩndũ gĩgwĩtwo Terrazzo. Ta rĩu ngĩrora haha nĩ ũkuona ĩno nĩ Terrazzo ĩkoragwo ĩgĩkĩrwo uguo gũkũ stairs-inĩ, kũrĩa igũrũ floor-inĩ, gatagatĩ ga kũndũ kũngĩ kũingĩ. Koguo ĩkorwo nĩ ũraka na maybe ona wakĩte apartment, ũkĩrora stairs-inĩ ciothe ciĩkĩrĩtwo Terrazzo, ona kũrĩa igũrũ floor-inĩ na kũrĩa kũngĩ guothe. Rĩu koguo kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũmarĩria nĩgetha makwenderie material, macoke makũhe bundi oke athime kũrĩa ũrekĩrĩrwo, makũhe quotation
na wira wa ko install magwikirire tondu acio ni ohigiriru na uhoro wigi installation nigetha magwikirire kindu gitagacoka guthuka sawa sawa 0798 33300 mehare Eastern Bypass wahetoka kama Kiz wahetoke thibitari wa NFH mehaubere ni ukona signboard ciao mahurire wa mera waigwa guku ni bakuhe discount iria we ufataire nige mbura ni njuru handu hothe na ngwiraga document ciaku no ikorirwo i safe ungigura kindu gigwitwo safe box aingi meciragia no ya kuiga mbia aca hau niho hitha document ciaku tariu uguo kuraura kana kugie miaki ni fireproof na waterproof koguo ndingiingira mai na ndingihia ni mwaki koguo kindu giaku certificates na documents ciaku ciothe nginya title cibataire kuingira hau thiini ina cafigiri na ina lock password na koguo ni kuga ati ino gutuika ati ni yahutio kana iyo ti kaundu raithi koguo indo ciaku guko i safe muigana ni tofauti bei ni tofauti na kumenya maundu macio mothe nginya uria ngigukinya tu ni twikaga delivery kuhura 0798 008 008 nigino ujaririe na namboro ya 0798 ngumenyithie horo wigie project nene muno makiria iria turaugira horo kuria Eden Estate Konza iria tigetie buroti oro ndini courtesy of Maryland Realtors Limited iria wona ya kuhetuka nijo ni kuhetuka ni kindu gia fata tondu inyitanite na ugirirwa Konza International Techno City iyo yakura ndio uri ugeka mundu witu ko ni gwenda ujariria na beya 0798 nigetha gukudisho kahora gwikirie bisha gwikirie videos na ona hari video gwikiria iria riu ya current iria uri kuhana thiini wa Konza International Techno City na ni jondu cio ni gukumakia muno na kindu kimwe gutuma ona wende guka guko na ihenya riu mahinda mega ngoroge karibisha studio shito Pastor Jane gatuthie na mbere na tabarira itu muthenya wa umuthi yes karibu sana Pastor Jane asante sana ndio ndo gukinya guko nego na ndio mwana ni honokete amen nyamenyereire ngoro yakwa nego na ndacoka ndikirio muhonoku na nigucokia ngatho ni ndo wakanya gaka karucini rwitu nego uria Ngai atuhe nigetha tukiaraniria na andu aya ngene nyihite muno kwi Ngai ni tondu ti kuga ni nie mwega otoreri njaigaga onaga te wiki ri ni ndire wiki ni njue kwina andu makiri mena hau uguo makirite mararigwo uria mangika uria ngoretwo ngirigwo no ni ngagoca Ngai muno ni tondu ni ahete handu ingikinya nigetha nyanirire njiguike riu ni ngucokeria Ngai ngatho amen thank you muno karibu sana nigetha tuende kire tuna cio nini ciakota kuhutia maundu tutahotire kuhutia last time na ona maria makiyumiritie thutha ucio kitohoe riu thank you muno mwathani twagucokeria ngatho ni twakwambararia rucini rwega wi mwega na wi mwihokeku na wi mutugie muthamaki ndini ri rucini rwega baba ni twagomana thiini wa nyumba ino tukienda kwaria ciugo ciaku mwathani irio tuteithitie ona iria ututongoretie twaguthaitha roho waku mutheru akorwo hamwe na ithuĩ kuma riu kiambiriria na gitagati ona ria turirikia Ithe witu ututongorie na ni wega ino waku Ithe witu Ngai na roho wa Yesu Kristo twahoya ona tashokia ngatho amen wa ni tuoka na ni gukoretwo na maundu maingi makiyumiritie mari andu marona na maitho na ni ndahoya ngigakira Ngai andu waitu a Kenya reke matigage agutengeraga riria gutukire reke magekaga maundu kuringana na uria mamaigua no andu ni makoregwo makihuthia guku ona te Kenyans andu ingi makorwo makihuthia horo na riria gwoka gwathuka niguo matengeraga tondu ni ndiraroraga ngona korwo atumia ni twetikirire kumira ni ndiramenya maundu maya meko ni jide na mamatingiri kuo tondu mamatumaga Ngai witu igetwaranirie na tuhoe Ngai na andu ni mariga atiriri ati Ngai arenda umwe mwihoke kwarugame mwanya-ini Ngai runda ni ararega horo ucio ati umwe mwihoke tondu kwina andu ehokeku ndi muira wa ma angi nginya mathiete mahoya toko tugithie mahoya no Ngai ariga o mundu akue mutharaba wake gutiri mundu urakuira bururi ni twakwirirwo ni mwathani Jesu mwana ria kuigana uguo tha ici no mundu arugame haria he hake ahere ni undu wa mehia make na ma family o mundu arugame tukahera nigetha tucoke tuhere ni undu wa bururi uguo andu matige kuga ati Ngai arori umwe mwihokeku umwe mwihokeku ni wa kwariria kiko giki giake no ti umwe mwihokeku wa gukaya ni undu wa andu aria angi uguo ni mundu akue mutharaba wake tucemanie na mitharaba itu tukuite tumitware kwi mwathani nigetha tuiguire tha na kuhana uguo mahinda maria ndari haha
nĩ ndaheanire ũhoro wa ũrĩa mwathani aigĩte atĩ mwene mũgũnda nĩ oka. Ndaheanaga ngiuga ndonire mũraika wa Ngai agĩũka akĩgwa mbere yakwa, na mbere yakwa akĩnjĩra rĩu mwene mũgũnda nĩ oka. Na mwene mũgũnda oka ku deal na managers ene mĩgũnda arĩa atigĩire wĩra, oka ku deal na gatekeepers na watchman mothe, oka ku deal na andũ othe arĩa makoragwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa mũgũnda wake. Na mahinda mau twaragia ũhoro ũcio, Ngai mũthenya ũcio nĩ acokire rĩu agĩkĩhora akĩnjĩra rĩu mwene mũgũnda okĩte na agũtigĩrĩra managers acio amahete wĩra, nĩ ekũmanyita, nĩ kũrĩ ekũraga, nĩ kũrĩ egũikia njera, na nĩ kũrĩ megũthĩna piũ, na nĩ kũrĩ mekũrekereria mategataranio. Na andũ acio megwĩkwo maũndũ mau mana nĩ atungatĩri, tondũ nĩo managers. Nĩ kũrĩ atungatĩri mweri ũyũ twaingĩra, na ti a Kenya theri nĩ thĩ yothe, atungati nĩ mekũthira na njĩra nene mũno. Nĩ mũkũigua atungati manyitĩtwo na magaikio njera na mohwo piũ. Nĩ mũkũigua atungati nĩ mararekirie raini marategataranio, na nĩ mũgũcemania na atungati mararĩ na igweta na atungati maroĩkaine mũno mathĩnĩte makĩhoya tũirio twa kũrĩa mahinda maya. Ũguo mwene mũgũnda araigire okĩte gũcirithia ene mĩgũnda. Nao arĩa mararĩ ma watchman rĩ, arĩa mararĩmaga mĩgũnda ĩno nao rĩ, nĩo Ngai okĩte nao amanine, nĩ tondũ aingĩ o nĩ mamenyaga atĩ nĩ mamenyaga ũrĩa mareka, makamenya matireka wega nao matiramaka, nao nĩ gũkuo megũkuo na meherio ũthũ-inĩ wa Jehova. Ũguo rĩu nĩ tũhoe ihinda-inĩ rĩrĩ andũ a Ngai, nĩ tondũ ti kwega kuma rĩu ũguo tũraingĩra atungati twĩ thĩna-inĩ, atungati me thĩna-inĩ, na me thĩna-inĩ nĩ tondũ atungati aingĩ nĩ mekwambia gũkua thĩinĩ wa thĩ yothe, ti bũrũri wa Kenya wiki, na andũ nĩ mekũmaka mũno nĩ maũndũ marĩa mekwambia gũkora atungatĩri hamwe na nyũmba ciao. Manyumba ya wachungaji, Mungu ataingia huko na kishindo kikubwa sana. Watoto wa wachungaji watahangaika na shida kubwa sana itawakumba. Hayo manyumba Mungu atayanika kwa mlima, ndio kila mtu akayaone yale yatakuja kutokea. Tondũ maũndũ marĩa Ngai areka ti maũndũ mekũhithĩka. Araiga rĩu ndekũmũhitha rĩngĩ. Rĩu nĩ anogete nĩ gũtũra ahumbagĩra, tondũ nĩ atũrĩte akirĩte, rĩu nĩ kũmaigĩra karĩma-inĩ. Na o ũguo noguo gũgũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa marakara make megũkinya mũthia. Rĩu mwathani agakĩaria akaiga rĩu aigĩte ũhoro wa mahoya. Na igo ũhoro wa mahoya araiga rĩu ti mahoya, rĩu nĩ ũhoro wa kũhoya mũhera. Nĩ tũhoya mũhera, o mũndũ akahoya mũhera nĩ ũndũ wake, ũrĩa ũngĩ akahoya mũhera nĩ ũndũ wa bũrũri. Ũguo rĩu Ngai areti ihoya rĩa repentance. Now is time for repentance. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩte ciana cia Ngai. Na Ngai aranjĩria atungatĩri ndĩmwĩre ti ihinda rĩa gũteng'erania na gwaka mĩaka ĩyo ya hekarũ mũrateng'erania, ti ihinda rĩa gũteng'era ũrĩa mũreciria ũrĩa mũgũtonga, ti ihinda rĩa gũteng'era mũgĩciria ũrĩa mũgũcokereria kanitha. Ngai araria koria tũgondu tũu tũnini ngũhete ũtwĩkĩire atĩa, nĩ ũgatumĩria. Ũguo Ngai aroiga ti hĩndĩ rĩa gũteng'erania nginya maũpeni ya tigai, ti hĩndĩ rĩa gũteng'erania atĩ mũhoe mwĩhinge atĩ mũkĩhoera kanitha. Rĩu ti ihinda rĩa kũhoera kanitha, na ihinda rĩa kũhoya mũhera na ũndũ wa kanitha, na ũndũ wa nyũmba, na ũndũ wa bũrũri. Ũguo atungatĩri Ngai araigua na ti ihinda rĩa gwaka mĩako ya hekarũ, ti ihinda rĩa gũcindana nũ wakĩte kĩgongona kĩega, ti ihinda rĩa gwĩka maharambĩ mũthondeke makanitha. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũcokerera njĩra-inĩ cia Ngai tũhere, ti ihinda rĩa gwetha andũ mũkĩmahenia na hau na harĩa, nĩ ihinda rĩu rĩa kũrũgama tondũ Ngai nĩ onete. Ũguo tũtige maũndũ maingĩ atungatĩri, tũcokanĩrĩre nĩ ũndũ wa mũhera, nĩgetha Ngai aiya wakwa tũiguĩre tha tũtigathire. Nĩ tondũ atungatĩri rĩu nĩ mũkuona rĩu kĩboko Ngai aroiga akĩambararĩtie kũrĩ inyuĩ, na kwaga kwĩrirwo na ihoya rĩrĩ rĩa repentance rĩaga gwĩkwo nĩ atungatĩri, Ngai nĩ akũingĩra kuo, na ndaraingĩra kũrĩ atungatĩri ũguo personal, aingĩra nyũmba cia atungatĩri na nĩ egwĩka maũndũ makũgegania mekũmakia andũ mekwĩnyita tũnua na nĩ mekũmaka. Tondũ to ũguo ndaiga nĩ kũrĩ megũkua, nĩ kũrĩ megũikio njera, nĩ kũrĩ megũconorithio nĩ ciana, na nĩ kũrĩ megũthĩna piũ, na nĩ kũrĩ megũtegataranio. No Ngai aroiga kwĩna ihinda rĩa kũhoya repentance atungatĩri. Ngai tũke hamwe tũthaithe Ngai. Na ũhoro ũrĩa ũngĩ ngoretwo naguo mweri 26 o mweri ũyũ, ũtukũ ũcio
nä ndararire ngĩcerio makanitha-inĩ nĩ Ngai, na ũtukũ ũcio wothe niĩ ndiakomire. Ndakoma guo niĩ ndaiguaga ona maita maingĩ nĩguo njiguaga ndakoma njiguaga ũrĩrĩ ũrĩa ngomete ũkĩinainio guo, ngaigua nĩ woyo, ngaigua rĩu nĩ gũcerio ndĩracerio. Nĩ ndaceririo na ndaceririo thĩ yothe, na ndacerio hĩndĩ ĩyo ũtukũ ũcio ndathiaga ngona ũyũ nĩ kanitha wandĩkĩtwo rĩtwa rĩa kanitha mabati igũrũ, ũkeherio mabati o rĩmwe, na maũndũ marĩa ndonaga makanitha-inĩ mau. Na nĩ ndaceririo kĩgongona-inĩ, igongona cia PCA, ngĩcerio igongona cia Catholic, ngĩcerio igongona cia Independent, Pentecost ciothe ndaceririo makanitha maingĩ mũno. Na igũrũ rĩa makanitha mau mothe ndaceririo rĩ, kĩgongona kĩrĩa kĩrakarĩtie Ngai mũno itoĩ nĩ atĩa mekĩte Ngai rĩ. Ngai nĩ arakarĩtio nĩ kĩgongona kĩa ACK. Ngai ena thĩna na kĩgongona kĩu mũtungataga, tondũ rĩrĩa kweheririo nĩ ndonire kũu ACK thĩinĩ, ngĩkora kũu nĩ sewage ti kanitha, ngĩkora kũu maũndũ marĩa marekwo andũ na matirĩ nguo menjaga. Kĩgongona kĩu Ngai akĩnjĩra gũkũ ndĩraitĩrĩria mwaki gũkũ kĩgongona gĩkĩ no ngũgĩcina, na Ngai akĩnjĩra nĩ ekũrekereria mwaki thĩinĩ wa igongona ciothe cia ACK. Ũguo andũ arĩa mũtungataga na kĩgongona kĩu nĩ ingĩmũthaitha mwĩtane mũcokanĩrĩre na mwambie kũhera mehia marĩa mũramenya matwarĩrĩirie ũndũ ũcio ũtũmĩte Ngai arakare. Nĩ tondũ ahunjia atungati arĩa matungataga kuo kuma your senior bishop nĩ wega acokanĩrĩrie amenye mũtirathiĩ wega na Ngai nĩ arakarĩte. Ndiraiga yangĩ nĩ ega tondũ niĩ ndĩrerio ũrĩa ndĩrerirwo, ndĩraceririo makanitha mothe no kĩgongona kĩrakarĩtie Ngai nĩ kĩgongona kĩa ACK, na Ngai nĩ egũcina kĩgongona kĩu. ACK kĩgongona kĩu nĩ gĩgwakana mwaki, nĩ gĩgwakana mwaki. Ũguo nĩguo Ngai aranjĩrire. Ũguo mũhoe Ngai nĩgetha Ngai witũ amũteithie. Ũndũ ũngĩ Ngai witũ aranjĩrire ũguo arakarĩte nĩ tondũ wa makanitha. Rĩu harĩa tũkinyĩte tondũ Ngai nĩ eherete thĩinĩ wa nyũmba ciake nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkinyĩte rĩu, magaidi wale wanaovamia nchi wataanza kuvamia makanisa. Nimegũkinya Sundays moi kanitha ũkaigua nĩ kwavamirwo makanitha na andũ nĩ moragwo makirima andũ, na nĩ marĩtaimaga kanitha rĩrĩa wĩ full park na makaingĩra kuo matekũmenya na makambia kũraga andũ. Kwena magaidi mafangĩte kwambia kuvamia makanisa, maana Mungu amekasirika na akaondoka. Koguo nĩ gũgũkorwo gũtarĩ na insecurity ya kũigana, na mahinda tũthiĩte nĩ ũndũ wa insecurity yo gũkorwo makanitha-inĩ. Ngai aroiga nĩ gũgũkinya handũ makanitha mothe maya manene mahingwo nĩ tondũ nĩmo mekwambia kuvamiirwo nĩ magaidi. Koguo wakati tunapoenda makanisani nĩ wega tũtake caution, tũkorwo twĩ alert tondũ kanitha nĩ ikũvamirwo nĩ magaidi na nĩ megũteka nyara makanitha, na kanitha ũharĩ ũrĩ nĩ Ngai tu aigwetha tondũ ti kwega ndungata cia rĩtwa rĩa Mwathani. Makanitha Christians nĩ tũrekereirio Islamic religion na nĩ megũataki, na kanitha ndinero nĩrĩkũ no nĩ maratai kanitha ĩrĩa ĩ full park na nĩkuo mekwambia kũingĩra. Nayo thirikari ĩtĩona ũguo nĩguo ngwĩragwo tukũ ĩkuona insecurity nene mũno, na rĩu kanitha icio nĩ kũrũgamio kwamba kũrũgamio. Atĩ ona itarũgamĩtio andũ mekwambia kũra makanitha maregage gũthiĩ tondũ rĩu kanitha nĩ ciatekwo nyara. Noguo nĩguo gũgũthiĩ na kanitha cihingwo tondũ tũrorete harĩa mũndũ akatamanagia ngũria na rĩko nyone handũ ingĩthiĩ hoere. Inyuĩ tondũ mũrathaka inyuĩ hau nĩho tũthiĩte kũingĩra, atĩ ũgatamani mũhunjia kũhe kiugo na ndũrona mũhunjia wa gũkũhe kiugo. Nĩ ũgũtamani handũ ũngĩthiĩ ũhoe na ndũkuona tondũ rĩrĩa makanitha megũkamatwo nĩ ngũrigwo kũrĩa mũkũhoera. Insecurity ĩgĩa bũrũri witũ. Andũ a Ngai rekei tũrũgame mwanya-inĩ, nĩ tũtige gweterera maũndũ mahinge tondũ niĩ ndirĩ anabii arĩa maigaga atĩ ũhoro hinge nĩgetha kũiguĩkane nĩ ndaririe. Niĩ ndĩ nyendaga kũhoya Ngai nĩgetha ũhoro ũcio ndũkahanĩke. Ona mwenda kuuga ti Ngai warĩtie, niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ nyone kũrũgamĩte tondũ korwo nĩ kũrũgame ũhoro ũyũ kana ruo kana mũrigo ũyũ ngoretwo naguo ndingĩgĩkoretwo naguo. Ũguo ingĩhoya Ngai witũ tũteithie tũnyitane tũhoe mũhera nĩ ũndũ wa bũrũri witũ.
kwena undoge muthenya wa juma utuko last week nidonire ndiye guga ka ne ferry kana niki ngiona egesink na makiri mandu na ni kore meri eguthie thiini wa mwena wa Mombasa ugwa ndwara no mwigikaro kiu mumenyerere uhoro ucio tondu ni kore meri egusink na maundu mange Ngai witu areti araigire riu rene ni ihinda rikinyite nigetha tondu ati twena mato na tutiraigua twena maitho na tutirona ati gikua kiambatitie agakirehe nginya maitho-ini maitu andu marakuo ni mai andu ndungata cia mwathani andu marakuo ni mai mwiroreire mundu agakua agathie ukona mwiroreire agathie tu wiroreire na ndungihota kumuteithia tondu ni gukinyite hinda riria Ngai arenda kumuonia we ni Ngai uhonokanagia ti mundu uhonokanagia mundu arathie agathie uguo wiroreire na maitho na agakua no ro cio kariganira riu gugikinyite atiriri riu nende kinyite ciana cigukua mbere ya ciari twiroreire aciari ni meguthie mbere ya ciana twiroreire ciana ciroreire na gutire ruo runene ta ndungata cia mwathani mwana waku agikuo guo wiroreire na nduri no teithio ungimuteithia tondu Ngai araiga egwika maundu megutuma tuihorwo ni guoya egutuma maundu gugutuma thi gukiroki uguo rekei turugame tuui mwathani amuteithie tuhoe muhera nigetha Ngai witu aturirikane uguo ningiuga Ngai witu aroturirikana na tweke maundu mega ni tondu horore nyuma naguo gwicire ndikwenda kuongerera muno horore nyuma naguo ni ndikuongerera horo uria hetwo uhana uguo ndikwenda kuongerera kana ndutandute kana njikire ki uguo niguo ndumiriri ya mwathani itari. Okay. Ngai murathime muno. Thank you muno makiria Apostle Jane na ndakena muno tondu njiraga andu hingo ciothe uhoro uria Ngai akuhete noguo na wana urikia ndukanongerera kigo ngurikana maandiko twathomire na ne mahutĩtie andu ingi muno na ne macokeretwo ne hunjia kadha ngithikagiriria na ngamaka muno tondu maragio horo wigie andu kwario ria Ngai atamerite na ne maandiko menoruru muingi muno na uru muingi muno kuri andu aria mathia kwaria ndeto iria Ngai atamaririe kana magathie magaciongerera kana magaci exaggerate na rukoguo undu wanathira no wega gukika ati na koguo ngakena muno makiria ni undu wa ona gugitikira gwicoka na Ngai arothie na mbere na gugutungatira na njugaga undu umwe we wanaheana ndumiriri wa kuigua ni igwe wa kwaga gwitikira kuigua wa ku discuss ya discuss wa kuregana aregane na umane ati undu ucio gikahanika matikoiga matierirwo maundu ma mothe marona nginya thaa ici me bururi-ini wa Kenya ni maundu maritio no ingi ni maciumire makiigino makiaga kuhoya makiuga kario we waragirio kainga yetari andu angi angihuthira kario platform eno andu maragirio all sort of those things na ndimeraga it is well nikiona ni ndiaragia ni tondu aikoro Ngai akahuthira platform eno nigetha kinyie ndumiriri yake awoni andu nigetha undu fulani ndukekike may his will be done. That is it. So thank you so much. God bless you so much. Mundu ngenda kwaraniria nawe maybe no mwire uria egwika ati but before then no turikirie na mahoya. Turikirie na mahoya joke ndikira kuria guri no kana rikia na mahoya ri. No turathie na mbere na mibango ya mahoya matumia. Negwa. Na riu ni undu wa wetho uria hanite turabanga tukucemania makanitha-ini. Okay. Na ni mahoya ma mbere ni megwikwo na kuthutha na mweri uyu wetano ni megwikwo mweri 18 na magakorwo kuria Naikuru Lanet kanitha wiku witagwo Remnant Church International utongoragio ni mutumia witagwo Bishop Ruth. Okay. Niko tugukorwo na mahoya ma mbere na kagoca Ngai tondu hethiri tondu andu acio ni kunjita maranjitire tungatiri. Okay. Na ngaiga hethiri ya Ngai ikoragwo Naikuru tondu ningiroririo ndeciragia mahoya mekwambia Nairobi na megukorwo mahana tari lounge
uguo ndarora maundu maingi mekikaga thiini wa mucii wa Naikuru uguo ngamenya hena undu Ngai arenda twambie ku Naikuru uguo riu ingiuga Ngai witu ni gututeithia na aria magakorwo area Naikuru magagiuka tukihoe hamwe. Ketuhoe Mwathani twagucokeria ngatho ni twakwambararia Ngai ithe witu twakuhoya na ni tukuhoire twakwira utuhe kiambiriria gitagati na kirikiro. Mwathani ni thengiu ni tondu ni watuigua ndumiriri yaku riu ni ikinyite Ngai wakwa. Mwathani ndamihoera we baba ureke andu aku mamiamukire na mameigue na witikire kuorororia ngoro ici Ngai nigetha cietikire guguthikiriria. Mwathani Ngai ndaguthaitha tuiguire tha baba igwira andu aku tha Ngai tiga gwitikira gutunina tiga gwitikira Mwathani wakwa marakara maku matukinyirira ringi igwatha wi Ngai wakwa tondu ni ndaheana ndumiriri ino na no kuri ndungata ciaku nyingi irathi ikiaragia wi Mwathani aboruga miturire baba utuhe kanya tuhote gwicokaniriria gituthondekerwo na wetheno Mwathani wi Ngai wakwa nigetha ithe witu tuone gwa kurugama tukihere muhero uyu Ngai ithe witu tuigwire tha ni tondu wi watha nyingi Ngai euka nigetha urugame mwanya-ini baba tiga gwitikira andu ni makuire ciana ni ithirire andu ni mathenekire wi Ngai family imwe igathira na ikariganira tene na tene Ngai wakwa tu tiga marakara Ngai igwatha muthamaki nigetha tutuike akuona handu tukurugama. Mwathani wakwa nyitirira itu riaku Ngai muthamaki ni kurugama na undu wa muhera tu ona korwo na uraiga ithe witu kila mtu akabebe msalaba baba ninaomba tu katuhurumie baba yangu kasimamishe ili wingu ndio tukaweze kusimama na kuomba msamaha kwako na ninaomba Bwana ukumbuke wachungaji angalau wamekosea Bwana kumbuka tu kuna siku tu moja walifanya wema wakafanya jina lako likatukuzwe baba yangu naomba tu ukatuhurumie katika jina lako Yesu Kristo. Ni asante Bwana kwa wakati na masaa haya baba sababu ya this platform nimeipeana kwako ukaiongoza na ukailinde Bwana katika jina lako Yesu Kristo. Ni asante Mungu tunapoenda kupungukana kwa kila mmoja pale wacha wale wagonjwa wakapokea uponyaji wacha wale wana mwelekeo ukawapatia mwelekeo wale hawana amani Mungu ukawapatia amani na sisi ukatulinde na ukatuongoze na ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu tumeomba na tukaamini. Amen. Amen. Hamare tuane Apostle Jane wa Kamau na hujagi ya Korea umoja ugiumira stage yetagwo Visa Place umoja one hau uguo hena farai hau yateri ikorokete uguo uguo ikoroka nayo mwana waku wale ni gukora kigongona getagwo International Christian Prayer Center and Church na namba yakwa ni 0722 29 54 19 no ukihoreo wage kunyita no uhure nge 0727 389 169 0727 389 169 ukihona namba icio ciere ni ugukorwo imukinyu kuri guthiaga na Ngai witu ni kumurathima na mwike wega rathimo-ini Jehova Ngai. Thank you so much. God bless you so much. Ngai witu akurathime muno ni undu wa mwike ucio. Murekeri hamuriri wa Farundi wa Thayo TV na gukuririkania ati niko kuhutiire ciĩgiĩ safe box na mbere kuhora ni 0798008008 na mbere kuhora ugifatara kanyamu kana broti kule kwa Eden Estate Konza Courtesy of Maryland Realtors Limited ukuhora o hiyo ya 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 ni undu wa project yo very prime irorete kuinekerera iria nyitanite na Konza International Techno City rauma milioni 2 cash 2.1 million installment, a deposit of 300,000 ishigire na mieli 3 na kemudo wa cash ni mieli 3 then deposit ni 300,000 taito cia wafishi aria na ithwi ndekererie na we nawe kwenda terazo gwikirwo terazo mwako-ini waku ukuhuthira 0798333000. God bless you so much. Make sure you subscribe thini wa Faruthi wa Thayo TV ndukahetukwo na maundu maria mothe turaririria. God bless you so much. Asante sana. Wi hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia nyumba tuthimiti na tiles tu geria terazo umuthi ni juni ureyuria ici cirahuthikako ndukamake tui haha ni undu waku no huthire terazo kugemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara guku kwa Express Terazo Center tuina material ciothe cia guthondeka terazo
Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Nĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah, nĩyo Konza International Techno City. Maliland Realtors Limited aya nĩo marakũrehera Eden Estate Konza ĩrĩa ĩhutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash ũrĩhe na mĩeri 3, nayo installment nĩ 2.1 million ũrĩhe na mĩeri 6. Deposit nĩ ciringi 300,000. Ũkawigithie tũthondeke mbeca nyingĩ hamwe. Nacio title ciĩ metha igũrũ. Aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Mr. Maina kũgerera 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, title no nginya.